ihinda ringi Ngai atuhe nikuo tumugoce na tumuthikiririe. Ni tukuina rwimbo kuma namba 10 ni tuinire Mwathani. Toinere Mwathani amunewe otugi tando otugi wake ewa tene na tene nowe wiki monene nyairone nuone aiti matwekirire ciugo cia gututongoria iria irauma Thaburi 100 kamuharika 1 na ni ingihoya tuganire ciugo icio twi hamwe tondu ciugo cie hinya na thio tiguo. Kwa hivyo tutazisema tukiwa pamoja. Anirirai Jehova na gikeno inyue andu othe athi. Tucokera iringi. Anirirai Jehova na gikeno inyue andu athi. Ihinda riri nguria praise team oke matutongorie. Mwathani agocwo ni ihinda ria kugoca Ngai kumuinira tukenete tumuinire na ngoro ciina gikeno. Praise God. Torire Ngai go. Pigia Yesu makofi. Go
Yesu mbere nĩ kũgotithia ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra atarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo wetigaga gũtuĩka nawe mũrĩu wa maũndũ mangĩ wĩcirie mũno mbere nĩ kũgotithia ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra atarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo ũhoro wa roho watonya ngoro kwenda kwa mwĩrĩ mbere nĩ kũgotithia ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra atarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo tondũ wega nĩ kũigua mbere nĩ kũgotithia ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra atarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo ũhoro wamo ũtongoragia ũtuĩke gĩthima kĩnja nĩ roho mbere nĩ kũgotithia ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra atarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu vizuri makofi. Getiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. nĩngacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũrora ũguo na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete Nĩwaheire marũa mababaĩ makũnyonereria njĩra ya igũrũ ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa goro ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri aratakwa nĩ mũĩ ũndũ ũcio andũ maciarirwo na njĩra ya ũgĩ mũthĩ wanyu na mũnene wanyu atũraga thĩna atũraga igũrũ ikaraga imũmenyereire watho ũrĩa mwaheirwo ikaraga imũmenyereire watho ũrĩa mwaheirwo nĩkoima bũrũri wa thĩnoĩ Orete igũrũ kone wega wakuo tondũ nĩkuo njereirwo magari marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra nĩkĩandaiga wathani ndongoria njuge bũrũri ũyũ nĩkĩandaiga wathani ndongoria njuge bũrũri ũyũ ũtonga wakwa nĩwanjereire niwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndĩna mathĩna ũherere mothe ngĩgĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega ngĩreke kwarĩrie tondũ nĩguo wonire nĩ wega ngĩreke kwarĩrie gĩthima gĩkĩ kĩreke babaĩ tũgĩtuagĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio gagũkenagia tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke tũtigairie kũigua karumbeta
Let's appreciate the Lord with a hand clap. For the Lord is good. Aru kwe hoya uthie mbere ya Ngai na mahoya umure Jesu mutharatha wakwa riu nie Bwana asifiwe. So open up your mouth and tell God, Father, I glorify you. I honor you this afternoon that you have given me. I honor you this morning, O Lord, because you are worthy of my praises. When you wagirire kugocwo muthenya wa umuthi, when you wagirire kugocwo ona gikaro-ini giki mwathani, we niwe kugoca, we niwe gutugiria tondu atiri Ngai ungi uhana tawe. We Ngai wi mutheru, wi munene, wihuritwo ni hinya muingi, amukira ugoci kuma ngoro-ini yakwa thiini, amukira ugoci wakwa mwathani, amukira mwathani tondu gutiri Ngai ungi uhana tawe. We munene Jesu. O Jesu mutharatha wakwa riu ni ndeigirira ikire mwathani wakwa ona igi mamotiga toine Jesu
umugisha mwagani basirega yogohana tawe okwada gukoromerera kai twahaya gukoromerera Jesu nekava maondo mave mareme notote gukoromerera netondo wewe kai netwagoteya mwagani netwakwabararia. There is no one beside you, oh Lord. Wenewe munatoria wama kai. Oh hallelujah, we bless you, King of glory. We bless you and we honor you, God. There is no one beside you. There is no one, oh God, who can stand against you, my Father. There is no one who can stand before me and you, oh Lord. You are the most high God. I bless your name, Jesus. I glorify you because you are worthy. You are worthy, King of glory. Daivia gokoro magerera kai. Daivia gokoro magerera. Eria maudo me marito. Gata gokoro magerera. Etone wenewe mwata wama. Deni wareto ya Jesu. Tidero tuemora. Hata otahana. Otahana. Tariange. Jesu nerione twayake. Tahana, oh Tahana, Tariange, Jesu nireo, Jesu nireo, Noe mutu, Kae uhoroshio.
muthenya wa umuthi turenda kurikanira nawe tukwira ithe witu wa matu-ini ni tukwendete ni tondu ni ututuite ciana ciaku Mwathani no getikira ithe witu wa matu-ini tukage hariwe tugagwita baba. Thengiu ni undu wa muthenya wa umuthi Ngai witu. Thengiu ithe witu wa matu-ini ni tondu twi matigari ma muthenya wa umuthi. Twoka gukwinyihiria muno Mwathani maguru-ini maku. O tugithaithaga Mwathani witikire gutuika murata witu. We niwe urari murata wa Ibrahimu. Na niwe ithe witu wa matu-ini muraranagiria nake Ngai witu. Ithe witu wa matu-ini ni uramuheaga kirira giaku. Ona ni uramwiragira ithe witu wa matu-ini ona indo nyingi. Muthenya umuthi ni turakwinyihiria Ngai. Uri ithe witu wa matu-ini turatongorio ni thaburi 100 kuma kamuhari kemwe nginya gatano Mwathani. Ati tukugoce ithe witu wa matu-ini na tugukumie. Ithuĩ muthenya wa umuthi turenda gugukumia na gukugoca muno. Na nikio turi haha Mwathani. Na nitukwenda uigue rugoco rwitu Mwathani. Rugitaririka ithe witu wa matu-ini ta kindu kina munungo mwega. Na riu kiria kingituma ithe witu wa matu-ini wage gukena baba. No tukorirwo twina mehia muthenya wa umuthi. Na nikio no turathie tukiheraga o kuhera Mwathani. Tugithaithaga thakame yaku ituike ya gututheria na gututhakaria. Ona ya gutuhonokia Ngai witu. Thengiu ni tondu thakame yo yaku no njigu Ngai witu. Iria itutheragia moment by moment dear Father. Na nikio tukwendete Ngai. Tondu ni uriganagirwo ni mehia maitu Ngai. Ugatuthambia na tugathera. Ritwa riaku rirogatho. Muthenya umuthi baba twoka gukuinira. Wamukira ithe witu wa matu-ini nyimbo iria ciothe tugukuinira. Ari gukugoca na nyimbo Ngai witu. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hamwe na macio ithe witu wa matu-ini ni turagwita. Turagwita ni undu wa kanitha witu Mwathani. Ni tondu ni tukwenda gukugoca na tukugoce muno. Ni tugukienda ithe witu wa matu-ini uke na nigetha uikaranie na ithuĩ. Ni tukwenda ithe witu wa matu-ini twagwita ugatuthikiriria. Ni tukwenda twahera Mwathani ugatuiguira tha. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na ni wega ithe witu wa matu-ini tondu ni ugwika uguo. Ithe witu wa matu-ini ni tukuhoera ithe witu wa matu-ini. Kuma kanitha wothe wa Presbyterian hari ori ithe witu wa matu-ini. Ririkana kanitha uyu baba niwe waugurire na thakame yaku. No kiuga ithe witu wa matu-ini gutire maundu mauru makautiria. Turakuhoya rugamie kanitha wa PCA Ngai witu. Na nigetha ithe witu wa matu-ini tutuike tugena muruke ithe witu wa matu-ini muruki mwega. Na nigetha ithe witu wa matu-ini tuhote kuguciriria ingi na njira ya gwaku. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni twagucokeria Ngai ithe witu ngatho. Ni tondu ni ugwika uguo. Kirathime aria matutongoragia Ngai witu. Ukamaheaga hinya ithe witu wa matu-ini. Magathiaga na njira ciaku Ngai ithe witu wa matu-ini na makaiguaga kuma kuri we. Na nigetha ithe witu wa matu-ini tuthie na njira ciaku. Kuria uritukanagia Mwathani tukaigua. Ithe witu wa matu-ini na nigetha tufollow njira ciaku. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni twagucokeria ngatho ni undu wa bururi witu. Ni utuhete anene ithe witu wa matu-ini. Kuma president kuma aria nini muno baba. Turamaneana na kuri we Jesu. Twaguthaitha ithe witu wa matu-ini uririkane bururi uyu. Utuiguire tha baba wa matu-ini. Ni tuthiereire maundu maingi muno ithe witu wa matu-ini. Ona tukarigu ithe witu wa matu-ini kai tukurakaritie muno. No riu baba wa matu-ini uratwira tungihera. Ithe witu wa matu-ini na tucoke tukuhoya ni ugutuigua. Ithe witu wa matu-ini ni turakuhoya ni undu wa bururi uyu. Ni tondu ikuo ni cingihire muno. Ni tondu ithe witu wa matu-ini maira gutire. Ni tondu thibitari itire na dawa. Ona ni tondu githomo gutire baba. No riu ithe witu wa matu-ini tondu turi andu aku. Aria witite ni undu wa ritwa riaku Mwathani. Twainamirira muthenya wa umuthi Ngai. Tugikuria ririkane bururi uyu. Tuhonerie bururi uyu Ngai witu. Ithe witu wa matu-ini utuiguire tha. Ni undu wa ciana nini. Ni undu wa atumia ndigwa. Ni undu wa ciana cia ngoriai. Baba tuiguire tha baba. Uhonie bururi witu. Agikorwo kuri kamwe ithe witu wa matu-ini giekite uria kwagiriire Ngai. Ni undu wa ucio umwe Mwathani.
tũiguĩre tha baba. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũnenehia Ngai, ona nĩ twagũtĩĩa tondũ nĩ ũkũigua mahoya maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa atongoria aitũ Mwathani a kanitha ũyũ wa Membũrĩ Ngai witũ, twanjanĩrĩire na mũtungatĩri witũ, tũgĩkũhoya ithe itũ wa matu-inĩ ũmũtongoragie, tũkahoya ũmwĩka wega ithe itũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tukahoera even his health in the mighty name of Jesus. Tukahoera mũtumia wake na ciana ciake, o tũgĩkwĩra Mwathani ũmeke wega. Nĩ tũkũhoya Ngai nĩ ũndũ wa our elders arĩa tũcagũrĩire Mwathani nĩgetha matũtongoragie. Wĩra mũnene ũmahete Mwathani, twakũhoya maririkane Mwathani hamwe na nyũmba yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mekage wega Mwathani na ũmarathimage, ona rĩrĩa maga hinya Ngai ũkamaheaga gĩkeno gĩaku na nĩgetha makahota gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa atongoria ikundi ciothe, ithe itũ wa matu-inĩ ũmaririkanage, na nĩgetha makamanyaga ithe itũ wa matu-inĩ nĩ wĩra ũmetĩire Mwathani gwa kahinda gaka, ona gwa season ĩno Mwathani, na nĩgetha tũkĩruta wĩra Ngai witũ tũkĩmenyage Mwathani we nĩwe wĩna mũcara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtikanarute wĩra tũgĩcomplainaga, na kũrĩa tũcomplainĩte Mwathani twakũhoya ũtũrekere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ageni baba matũcoreire, ithe itũ wa matu-inĩ, athuri aya maretwo Melody Ngai witũ, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩmakinyie ikinya rĩao gũkũ baba. Twakũhoya ithe itũ wa matu-inĩ ũmarathime, ona ũtuĩke wa kũmarathimĩra kinya mĩciĩ yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona arĩa angĩ marĩ gĩtothu wa Ngai, ona wamaririkane. Our sister Church Jehovah God, maririkane no twĩke wega hamwe na macio ithe witũ wa matu-inĩ. Tũrakũhoya mũthenya ũyũ wa afternoon, ithe itũ wa matu-inĩ tũgĩkũgoca na tũgĩkumia tũrĩ ithuothe Ngai, wamũkĩre gũkũgoca Ngai witũ ona gũkumia. Ndũkariganĩrwo nĩ kũririkana arĩa marĩ arwaru, arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa, arĩa marahinyĩrĩrio mũno Mwathani, ũmeke wega Ngai witũ na ũmarute mathĩna-inĩ me mothe. Twakũhoya tũkĩmenya nĩ watũigua na nĩ wega inotu-inĩ wa mũrũgũ ũcio Jesu, twakũhoya ona twagũcokeria ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga gũkũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ indo ici itatũigana, na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra na matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie tũkagia ũũru-inĩ, tondũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Thank you praise team, tumahũrĩre irũhĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũgoca Jehova na nyĩmbo, na tũkwanjĩrĩria na gĩkundi kĩa evangelism. Rĩrĩa Jesu agacoka agĩre manage, na manage nĩmo andũ arĩa anakũra, magathera ta njata o ta ya kĩwariĩ, noguo magagĩthakara manage make. Akogania amatware gwake, harĩa hega na theru harĩa anakũra, magathera o ta njata ĩrĩa ya kĩwariĩ, noguo magagĩthakara manage make.
Nagwa magage thakara manage make. Ihinda rĩrĩ tũ welcome Melody Men. Karibuni. Arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩ mahutagia ngoro ya Ngai. Tarora wone Ngai akĩburahimu mwana mũndũ mũkũrũ mũthiru hinya. Arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩ mahutagia ngoro ya Ngai. Tarora wone Ngai akĩburahimu mwana mũndũ mũkũrũ mũthiru hinya. Ucio niwe njetagĩrĩra na ti mũndũ wanenanie kana gĩũndũ gĩkũhingia Ngai wakwa. Ucio niwe njetagĩrĩra, ucio niwe njetagĩrĩra na ti mũndũ wanenanie kana gĩũndũ gĩkũhingia Ngai wakwa. Ucio niwe njetagĩrĩra. Anake nĩ makorwo nĩ hinya ona kũnoga nĩ makanoga, no arĩa othe metagĩrĩra Ngai wakwa ũhoti nĩ ũrĩmongagĩrĩra. Anake nĩ makorwo nĩ hinya ona kũnoga nĩ makanoga, no arĩa othe metagĩrĩra Ngai wakwa ũhoti nĩ ũrĩmongagĩrĩra. Ucio niwe njetagĩrĩra na ti mũndũ ũrĩa henanie kana gĩũndũ gĩkũhingia Ngai wakwa. Ucio niwe njetagĩrĩra, ucio niwe njetagĩrĩra na ti mũndũ ũrĩa henanie kana gĩũndũ gĩkũhingia Ngai wakwa. Ucio niwe njetagĩrĩra. Ciana cia ndigwa niwe ũciroraga, atumia ndigwa nĩ mateithagia. Wamũkĩrĩra Ngai niwe ũkũrũa nawe, niwe wakiri wa andũ arĩa hũthũ. Ciana cia ndigwa niwe ũciroraga, atumia ndigwa nĩ mateithagia. Wamũkĩrĩra Ngai niwe ũkũrũa nawe, niwe wakiri wa andũ arĩa hũthũ. Ucio niwe njetagĩrĩra na ti mũndũ ũrĩa henanie kana gĩũndũ gĩkũhingia Ngai wakwa. Ucio niwe njetagĩrĩra, ucio niwe njetagĩrĩra na ti mũndũ ũrĩa henanie kana gĩũndũ gĩkũhingia Ngai wakwa. Ucio niwe njetagĩrĩra. Mũndũ mũthingu ndangĩriganĩra ona angĩnota ateire mwĩhoko, tondũ na mũtũngĩtinio nĩ ũthundũkaga rĩngĩ, Ngai ndakariganĩrwo nĩwe. Mũndũ mũthingu ndangĩriganĩra ona angĩnota atete mwĩhoko, tondũ na mũtũngĩtinio nĩ ũthundũkaga rĩngĩ, Ngai ndakariganĩrwo nĩwe. Ucio niwe njetagĩrĩra na ti mũndũ ũrĩa henanie
kana yondo agakohingia ngai wakwa ucio niwe njatagirira ucio niwe njatagirira ngai wakwa na ti mundu wothe ahenanie kana yondo agakohingia ngai wakwa ucio niwe njatagirira ucio niwe njatagirira na ti mundu wothe ahenanie kana yondo agakohingia ngai wakwa ucio niwe njatagirira. Wow, ucio niwe turietagirira tondu ti mundu ahenanie. Ihinda riri tukuhe James Menya. Ucio Thank you. Tugugoca mwathani na rwimbo ruu no ruone YouTube-ini etagwo Mwihoko. Subscribe James Menya, subscribe and like it. Thank you. Mwihoko. Hena mwihoko munene harĩ Ngai, hena mwihoko munene harĩ Ngai, ũcio ũtũmaga maũndũ mahanĩke, nĩwe gũtũma maũndũ mahanĩke. Maũndũ macio maritũragerera, Ngai aroiga na kũmba we nĩakũĩ. Nara gwĩciria meciria mathayo, ona rĩngĩ mena mwĩhoko. Nara gwĩciria meciria mathayo, ona rĩngĩ mena mwĩhoko. Hena mwĩhoko mũnene harĩ Ngai, hena mwĩhoko mũnene harĩ Ngai, ũcio ũtũmaga maũndũ mahanĩke, nĩwe gũtũma maũndũ mahanĩke. Ndũkainamie ngoro, iga mwĩhoko he Ngai. Rĩrĩa ngũigua ta njũrĩtwo nĩ hinya, Baba ũnjĩraga atĩ ndĩ mũtoria. Rĩrĩa mwĩhoko wathira ngagathayo, Mwathi ũnjĩraga atĩ ndĩkene. Rĩrĩa mwĩhoko wathira ngagathayo, Mwathi ũnjĩraga atĩ ndĩkene. Hena mwĩhoko mũnene harĩ Ngai, hena mwĩhoko mũnene harĩ Ngai, ũcio ũtũmaga maũndũ mahanĩke, nĩwe gũtũma maũndũ mahanĩke. Hena mwĩhoko, ona kwaritoha, nduma yatumana, ndũgate mwĩhoko waku we. Hena mwĩhoko. Jabezu waciarirwo na thĩna mũingĩ, akĩgerera ruo na mĩtangĩko, agĩkaĩra Ngai nake akĩmũigua, gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Agĩkaĩra Ngai nake akĩmũigua, gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Hena mwĩhoko mũnene harĩ Ngai, hena mwĩhoko mũnene harĩ Ngai, ũcio ũtũmaga maũndũ mahanĩke, nĩwe gũtũma maũndũ mahanĩke. Hena mwĩhoko mũnene harĩ Ngai, hena mwĩhoko mũnene harĩ Ngai, ũcio ũtũmaga maũndũ mahanĩke, nĩwe gũtũma maũndũ mahanĩke. Ũcio ũtũmaga maũndũ mahanĩke, nĩwe gũtũma maũndũ mahanĩke.
Ushetumaga maundu mahanike, niwe gutuma maundu mahanike. Thank you. God Thank you bless so you. much. Thank you. Kibindi kiu gikuhingwo ni kwaya itu. Karibuni.
ciothe icio cia gocithia Ngai, we can do better. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhoera ciana. Watoto karibuni. Elda Muigai nĩ agũtũtongoria hau. Chosen generation, we've been called for to show His excellence. Kujeni tuweze kuomba na nyinyi. All I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation, we've been called for to show His excellence. All I require. Tuwekirire witikio, tukuwa witikio, alafu tuombe. Kwanza tutasema imani ya mitume, alafu tuombe. Nijetikitie Ngai ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ. Rĩu nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩire ho nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, kĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ. Iroko-inĩ kũrĩa kwa Ngai mũthenya wothe, nĩakoima kuo, oke gũkũ acithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, kanitha mũtheru mũgathoriko, mwena wa andũ arĩa atheru, kũerwo kwa mehia na kũkũrĩka kwa mwĩrĩ mũtagathira. Amen. So tutaomba pamoja. So tufunge macho tuombe. Baba, tunasema ni asante kwa hawa watoto ambao umetupa. Tunakushukuru kwa vile umewezesha hata kuja kwa nyumba yako. Mungu, tunasema ni shukrani. Tukiombea hawa na wale ambao hatuko pamoja nao. Naomba Mungu uzidi kuwajalia neema yako. Wakikua wakue kwa neema, na Bwana uwazingire, walinde kutokana na yule mwovu shetani. Neema yako iwaangazie. Wakirimie hata mahitaji yao kupitia kwa wazazi wao ama wale ambao wanawalinda. Na ili Mungu katika maisha yao uweze kutukuzwa. Naombea baraka zako kwa sasa na wakati ujao katika shule na yale mambo mengine yote. Mungu ukue pamoja nao. Wapatie hekima na ili wakikuwa waweze hata kutofautisha maovu na mazuri, na uwapatie neema pia ya kuchagua yale ambao ni mazuri. Asante Mungu kwa sababu ya hawa. Tuomba katika jina la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Amen. Barikiweni. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ha marĩtwa njĩtagwo Elizabeth Ngure, na rũcinĩ rwega ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Mwathani, na nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni gĩikaro gĩkĩ kĩa awa. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Kiumia, tarĩki 21, tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa tha na wĩhokeku wake. Nĩ ngwenda kũmenya kana tũrĩ na ageni. Ũgĩkorwo nĩ ihinda mũthenya waku wa mbere kũhoya na ithuĩ, rũgama. Twĩna mũgeni ũmwe harĩa thutha, twĩna erĩ, twĩna atatũ, twĩna atano. Rekei tũine rwĩmbo rũrĩa tũinaga tũkĩnyita ageni. Karibuni wageni o, karibu. Karibuni wageni wetu, karibu. Karibuni wageni o, karibu. Karibuni wageni wetu, karibu. Twawapenda wageni o, twawapenda wageni wetu, na ndio maana tunasema karibu. Ndio maana tunasema karibu. Na ndio maana tunasema karibuni. Ndio maana tunasema karibuni. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nĩtũgũcokia ngatho mũno inyuĩ mũkire
kuhoya hamwe na ithuĩ nĩ tũgũkena ageni nĩ akĩrathimo na nĩ tũgũkenerera Ngai ona twĩna ageni angĩ very special nĩ tũmarecognize rũcinĩ na rĩu na tondũ mũthenya ũrĩa tũrakũngũĩra ababa itũ our fathers no tũkũhoya rĩngĩ mũrũgame tũmũcokerie ngatho tũtingĩcokia ngatho enough ona other fathers in the house kana wako we baba mtarajiwa Bwana asifiwe if you aspire to be a father one day ona we rũgama tũgũcokerie ngatho wĩna mentors aingĩ arĩa me mbere yaku na Ngai nĩ mwega na nĩ tũkwenda tũgoce Ngai ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũgoca Ngai na tũkũgoca Ngai na rwĩmbo athuri taya mwamonire ega tao arathime oguo mwamonire kũ mendete Jesu mwamonire kũ magocaga Jesu monire kũ Ngai nĩ mwega yatũma tũmone Ngai nĩ mwega yatũma tũmone hallelujah hallelujah amen. Yes, Melody Men no tũgũcokia ngatho rĩngĩ na rĩngĩ na mũthĩ mũkĩmenyaga atĩ nĩ mwokire mũthenya ũrĩ very special gwĩ kanitha ũyũ na nĩ njũĩ mwathiĩ nĩ tũkamũhe ndũmĩrĩri njega nĩ tondũ nĩ twĩona nĩ tũkũgĩa na meni aingĩ ma kũgoca Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ mũtũona harĩa nĩ tũmakĩrĩte nĩ mwoka kũhanda mbegũ njega na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ nĩ mũgoka hĩndĩ ĩngĩ na Ngai atũheire rĩngĩ nĩ tũkamwĩra ũrĩa gwathire na mbere. Bwana asifiwe. Koguo mũigue tũmũnyitĩte ũgeni na tũkenereire Ngai mũthenya ũyũ. Ageni aitũ acio angĩ ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũhoyaga na ithuĩ no twende gũkũmenya makĩria vestry itũ ĩ mwena ũyũ twarĩkia gĩthomo no ũke nĩgetha tũkũmenye wega na tũkwĩre ũrĩa twĩkaga gũkũ nĩgetha wĩigue wĩiganĩire na wakorwo nĩ gũcera ũcerete twara ngeithi cia wendo kũrĩa ũhoyaga. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ tũratongorio nĩ gĩkundi kĩa evangelism hamwe na praise na choir kaitũ macokerie ngatho nĩ kwĩharĩria nĩ meharĩirie ihinda rĩnene na nĩ tuonete Ngai akĩmahũthĩra na kũrĩ mũthenya wa kũgoca Ngai nĩ tũgũkenerera ũhoro ũcio. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka nĩ tũrahoya gĩkundi kĩa brigade meharĩrie nĩgetha onao makahota gũtongoria services iria igakorwo kuo kiumia gĩkĩ kĩroka na ithuĩ ta kanitha tũmahoere nĩgetha makahota gũtungata Ngai. Nĩ tũnyitĩte kandi thaka mũno kuma kwĩ family ya Mr and Mrs Kariuki kuma kũrĩa Flyover District nĩ maracokia ngatho nĩ ũrĩa tũrarũgamire nao ta kanitha na makauga atĩ nĩ monete na makaigua ũrĩa tũramanyitĩrĩire hĩndĩ ĩyo marorirwo nĩ baba wao na makenda gũcokia ngatho makauga atĩ ciugo iria twamaheire na mahoya ona indo citũ nĩ imahutĩtie mũno na makaigua marĩa rathime agũkorwo marĩa kanitha ũyũ. Koguo nĩ macoketie ngatho na nĩ magũkĩte na kĩheo kĩrĩa twamũkĩrire gĩa gũka gũcokia ngatho na ithuĩ ona mahurĩkĩtie baba wao reke tũthiĩ na mbere kũmahoera nĩ tondũ no magũkĩendwo ma just gũikara matarĩ na baba wao. Nĩ kwenda kũmũmenyithia maũndũ matiganĩte kuma wabici ya parish na wabici ĩyo nĩ ĩtũmĩte ngeithi cia Mwathani makauga mũcinyite thĩinĩ wa Mwathani. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa arĩa othe marathire kĩrĩma kũhoya rekei tũmahũrĩre rũhĩ nĩ tondũ nĩ kwĩrutĩra kũnene na kũrũgamĩrĩra kanitha ũyũ na mĩciĩ itũ na maũndũ maitũ na mahoya rekei ona ithuĩ tũthiĩ na mbere kũmaririkana nĩgetha Ngai amahe hinya na rĩrĩa rĩngĩ metana mahoya ona ithuĩ tũkaigua twĩna wendo wa gũthiĩ kũnyitanĩra nao. Nĩ tũkwenda also gũcokeria Ngai ngatho athuri aitũ nĩ marathire Masai Mara nĩ mararĩ na retreat yao na Ngai aramatwara na aramahe ihinda rĩega nothe maracoka rekei tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ nĩ tondũ nĩwe ũkinyanagĩria maũndũ. Wa gatatũ nĩ tũkwĩrwo atĩ kwĩna mũthenya wa gĩathĩ kũrĩa kanitha witũ wa PCA Tumaini na ũgakorwo ũrĩ tarĩki 28 kiumia gĩkĩ kĩroka na gĩathĩ gĩkaheanwo thĩinĩ wa magongona macio merĩ services ciao cierĩ nĩ gũgakorwo na gĩathĩ.
Wakana nituguo turaririkania uhoro wa worship experience iria Ngai aturathimite kuma tukirire na tuoka nyumba-ini yake no natumaini uhoro ucio no urathie na mbere na tukerwo ati thaa 7:30 nitugukorwo na section ya keri iria iguthie nginya thaa 11:30 na tukorio ati tukorwo nitugwitite arata itu na aria turiganitie nao nigetha tuke tuhoe na thimu irauma haria thaburi 100 kwanjia kamuhari kemwe ati tuke na joyful noises unto the Lord. Wagatano niturerwo kuma Ruiru Presbytery Youth ati nimaga guku Membli gwetariki Sunday mweri 28 nigugakorwo na youthi nimagakorwo guku mena event yao ya Presbytery na nigukurio youthi othe magoka nigetha mahote kugoca Ngai hamwe no turathi na mbere kugoca koguo na youthi mena ihinda riao na ni wega andu mamenye ati uhoro uthondeketwo ni Presbytery Youth Office. Wagatandatu andu aria othe mari kirathi ni marerwa ati uhoro ucio no wa irathi no urathi na mbere na ni marambite kurugama ni undu wacio marathiite nja no kwanjia tariki 25 kirathi ni gigakorwo kuo na tariki 4 mweri wa Julai koguo na gugakorwo gwikuria PCA Tumaini Church koguo andu mathi kuringana mathaa maria maiguithanirie na muhunjia nigetha mathi na mbere guthoma. Wa mugwanja ni turerwo ati ni gukorwo na midweek service githomo kiria gikoragwo gatagati gwa kiumia na tugakorwo na kio tariki 24 guku PCA Membli kwanjia thaa 11:30 koguo tu note diary-ini citu na tugacoka tukerwo kuria PCA Tumaini Church gugakorwo kwi tariki 1 mweri wa mugwanja. Wakana ni tukumenyithio ati kwina special edition ya kirima kuguthia kirima kuria guthiagwo mahoya kirima tent na iretwo special edition na ni turorio ithuothe kwanjia athuri a kanitha evangelism team na mundu wothe na ari othe methe-ini wa kirathi makehariria ni ithuothe twitiirwo gugathie kuu kirima na gugacemanio guku PCA Membli kwanjia thaa 2 na tukerwo tukue kirikaniro na tukue ibuku ria kwandika na karamu na tukoria ati korwo no ukue rithu kana ona kindu kingi ungienda gia gugateithiriria hindi iyo ya mahoya no ukue muthenya ucio. Wakenda ni tukurio ni turaririkanio LCC cia congregation ciere ni irerwo ithie na mbere kwihariria ni undu wa muthenya ucio twinaguo tureta mega day tariki 12 na tukerwo ni wega andu mathi na mbere magicemanagia guthie kurora uria district irathi na mbere cihaririirie hari mbeca iria o district ikirirwo na gukorio LCC igacemania gwi tariki 28 kwanjia thaa 7:30 koguo twihariririe wega. Na tukerwo LCCs parish groups ni maramenyithio ati meharirie kwanjia tene guthondeka budget cia mwaka wa 2026-2027 na iria twita calendar of events no turero tuthi na mbere na kwihariria. Ni turamenyithio ati July 12 niguo tugakorwo na ihinda iria turehaga gicunji gitu gia 10 muthenya uria tuigaga o mweri na tugakirwo tuthi na mbere kwihariria na kuhoya ni undu wa muthenya ucio na ona muthenya ucio noguo ningi tugakorwo na parish mega day koguo oguo twerwo tuthi tukiharagiria na district tuthi tukiharagiria na kuhoya hamwe. Ni turaririkanio ati kiumia giki kiroka tariki 28 ithomo cigakorwo iri 2 English service ya jetha 2 na githomo kiu kingi kia jetha 5:30 gia Gikuyu koguo andu ma observe githomo kiao haria gigakorwo na wa mwisho ni turerwo tugie na wiki njega ya kirathimo na kuria tuhoyagira district citu tuthi na mbere na ikundi iria ibangite kubanga micemanio mathi na mbere kwihariria. Hindi ya githungu ni tuma na ihinda tukureheirwo uhoro wa development report
nĩ matũthomeire na rĩu nĩ harĩ ũndũ mũnini tũkuonania screen-inĩ ũrĩa report ĩrĩa ĩthomirwo nĩ tũkũria ũrĩa wĩ kĩrĩa na IT desk arehe ũhoro ũcio. Yes, ĩyo nĩ report nĩ twahotire kũraise 3.2 million na nĩcio tũronio wĩra ũrĩa mũrute. Koguo macio nĩ maũndũ marĩa twandĩkĩirwo. Report ĩyo nĩ gũthometwo in full wega hĩndĩ ya Gĩthũngũ, no tũgakĩmenyithio ũhoro wa gate nĩ yakĩtwo na nĩ tũramĩona, wĩra mũthaka, tũgacokeria Ngai ngatho. Ona nĩ hauma na ũndũ ũngĩ wa story ya momorirwo harĩa na nĩ tuonete, na nĩ kũrĩ na ũndũ wa kũgũra equipment cia youth. Nĩ tũraririkana nĩ twarĩ na youth nĩ magĩte equipment na nĩ magũrĩirwo, na ũcio ũngĩ nĩ kĩrĩa ciĩtagwo miscellaneous, marĩhi marĩa makorutagwo manini manini, na mothe makahota gũtara the 3.2 iria twarutire. Noguo nĩguo wĩra ũrĩa ũrutĩirwo, na gĩkundi kĩu kĩa development team nĩ kĩramũcokeria ngatho nĩ kwĩrutĩra mũno na indo cianyu, na tũthiĩ na mbere kũrutĩra Ngai wĩra nĩ tondũ nĩ Ngai ũrathimanaga. Koguo mũrathimo mũno. Images ciĩho ũrĩa tũthondekete front ya kanitha hamwe na gate, ũmenye atĩ nĩ ciringi yaku ũrutĩte ĩtũmĩte kanitha wa Ngai ũgĩe na riri. Na nĩ twĩririkanagia atĩ tũngĩthoma Old Testament, temple ya Ngai yakagwo ĩrĩ ng'emu. Koguo na tũtirĩ tũrakinya quota ya gũthondeka gĩikaro gĩkĩ kĩa Mwathani kĩagĩre kĩgĩe na riri, andũ aingĩ merirĩrie gũka tũhoe nayo, koguo tũtikanoge. Bwana asifiwe. Koguo ũcio nĩ report ya kuma development. Ngũhope nĩ ndahota gũkava wega. Wa mũico twĩna ageni a mũtungatĩri maumĩte o kũrĩa Seattle, na nĩ tũkwenda kũmahe kanya moke matũgeithie. Mũtungatĩri nĩ atũmenyithia me gũkũ is a couple, na nĩ ngũma invite moke matũgeithie. Karibuni sana. Mũrega inyuothe, ithuĩ nĩ ithuĩ twetwo arata mũtungatĩri Simon Gĩthiora. Ũguo nĩguo kũrĩ, tondũ Simon Gĩthiora tumĩte kũnene mũno nake kuma kũrĩa Gathanjĩ Parish, na reke nyambe njuge tũtirĩ twathoma gũkũ, nĩ rita rĩa gũthoma Mebre Church, no rĩrĩa tũrĩũka tũraikara o hakuhĩ ngwĩciria nĩ tũrĩgĩũkaga gũkũ. Tũgakĩo mũtungatĩri tumĩte kũnene mũno, na nĩ tũbuatanaga mũno, nĩ tũbuataga kũrĩa tũrĩ, tũkoragwo Seattle, Washington, na tondũ tũtiarĩ gũkũ induction, tũiga ũmũthĩ tũgũkorwo no kũrĩ twatũmĩte our daughter, tũiga tũke officially, na twakena mũno nĩ kwaya icio, na I think next time tũgoka nĩ join one of the choirs, tondũ na kũrĩa tũrĩa kwaya mũno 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 mũno. Thank you so much and God bless you so much. Na njuge Simon Gĩthiora kĩrĩa endaga no support. He is a very able man. He is a very, very active man. Na very smart too. Kogo mwe support, nafikiri mutasoka kusonga. Thank you so much. God bless you. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. I salute you all. Na salute tondu I'm a brigade captain. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Grace Waceke wa Ngigĩ. Nĩ nyenda Kristo nĩ kũhonokia na kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa Matu-inĩ. Njuge nĩ tũkenete na tũgakenera Ngai nĩ tũgũkorwo twĩ gũkũ. Nĩ tũkoretwo toguo mwaiga na mũtungatĩri, tondũ nĩ tũrokĩte nĩ ũndũ wa kĩhiko kĩa mwana witũ, na nĩwe ũramahete counseling mwanake, na aramakinyia hau, ona no mokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa counseling ĩyo gũthiĩ na mbere, na nĩ tuonete Ngai na nĩ tũkenetio nĩ inyuĩ. Niĩ nĩ ndatuĩka very challenged nĩ ũndũ wa athuri arĩa ithuĩ tũtũrataragia nĩ mũkuona Ngai amũrathime mũtũre hau, na nĩ tũkũhoya Ngai ũguo mũthiĩte mũkũgucia ingĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai atĩ Melody men
God bless you all. Ndatuika ndaigua tondu ndi choir master kuria Great Commission Presbyterian Church Seattle tukoragwo Urban and mutungatiri witu witagwo Reverend Josephat Weru na nĩ ndakena tondũ tugeragia kugucia athuri na nĩ maremete no inyuĩ Ngai witũ amwĩke wega na mũtũre na mũthiĩ mũkĩgucagia nginya twana tũu twanyu twatũhĩ nĩ tũkũmũrũmĩrĩra na tondũ twĩrirwo nĩ kwa tũtiroya atĩ nĩ kwa hymno ithuĩ tũciĩtaga hymno service na nĩ tũkũina rwĩmbo rũrĩa tũkwamba tũine kiugo tũrĩ hau screen-inĩ tũrũnyitithanagĩria na our sister ukahaha Eliza tũrũnyitithanagia na kĩbungo tuga ngwatanĩro nene ma itũ na Mwathani kuma rĩrĩa ndetĩkirie ndarĩ andirika Jesu njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi he rũĩ rwa kũhonania rumaga gũrũgũra hau mũtĩ-inĩ
Thank you so much. Nä ndå mä rä ri ä yo ya gå twä ra tå tå re hau må tä-inä twetereire Ngai. Ihinda rä nä rä a kå igua mathoma maitå. Ithoma rä a mbere rä rauma Thaburi 100 kamũharika 1 nginya 5 na tå gå thomerwo nä Mwai Mũgo. Rä a kerä rä gå thomwo kuma Revelation chapter 5 kamũharika 8 nginya 11. Karibu. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Geithia korwo nduranyona. Bwana asifiwe. Ndona nĩ maranyona othe na Ngai nĩ mwega. Rĩrĩ nĩrĩo ithoma ritũ rĩa mbere. Mũthomi nĩ Mũgo Mwai, mũthuri Mwendi Kristo na nĩ mũhonoku gwata mahinda-inĩ maya. Twarĩona kuma ibuku rĩa Thaburi 100 kuma mũhari wa 1 nginya wa 5. Thaburi nĩ ya 100 from verse 1 to 5 na nĩ ngũthoma. Anĩrĩrai Jehova na gĩkeno inyuĩ andũ a thĩ yothe, tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Menyai atĩ we Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire, ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake cia kwĩrĩithĩria. Tonyerai ihingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo, mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake. Nĩgũkorwo Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Bwana asifiwe. Praise God. Mwathani agocwo. Mwaikara muhorerete mchangamke. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma kũguũrĩrio 5 kwanjia mũhari wa 8 na arĩkia kũiyũkia buku ciũmbe icio 4 imwoyo na athuri acio 24 makĩgũithia thĩ harĩ acio gatũrũme ona mũndũ ena kĩnanda kĩa mũgeto na mena tũpakũri twa thahabu tũiyũrĩte ũbumba. Na nĩguo mahoya ma andũ arĩa amũre, mahoya ma andũ arĩa amũre, na hĩndĩ ĩyo makĩina rwĩmbo rwerũ makiuga atĩrĩ, we-rĩ nĩwe wagĩrĩirwo wa kũiyũkia buku, ũmethure ũtembe twayo amu nĩ mwathĩnjĩirwo ũkĩgũrĩra Ngai andũ na thakame yaku na mĩhĩrĩga yothe na mĩario yothe na nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe, ũkĩmatua kĩrĩndĩ gĩa gũthamakagĩrwo nĩ Ngai witũ na ũkĩmatua amũthĩnjagĩre nao nĩo agũthamakaga thĩ. 11 Ngĩcoka ngĩrora ngiugua mũgambo wa araika aingĩ mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki na ciũmbe icio irĩ muoyo na na ũrĩa maiguaga atĩ 10,000 maita 10,000 na 10,000. Ngai wa mwara mũrathima, njĩtagwo Elizabeth Nũngari na Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Mbarikiwe. Cia kũharĩria ngoro citũ.
Tukuina rwimbo ruru nĩ rũrĩa tũkũinĩte rũcinĩ arĩa mauma kuo, no nĩ njũĩ thĩ na Gĩkũyũ nĩ rũĩkaine, na nĩ ũndũ wa time ndĩrerwo tũine ibungo igĩrĩ tu nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Nĩ tũthiĩ ita ithuĩ tũtirũĩ. So we go. Nĩ tũthiĩ, rekei tũheo kĩnanda tũhũra na ndigo flat. Nĩ tũthiĩ ita anake aya, tũthiĩ na Jesũ nĩegũtũtwara, eni mũthamaki nĩwe Kristo, tũgũtongorio nĩ ũrĩa ũtahotagwo. Nĩ tũthiĩ ita anake aya, Jesũ mwene nĩwe ũgũtũtwara. Ita cia Saitani rĩrĩa ciamuona, ikũra o rĩmwe ikahoteka. Haya andũ aitũ nĩtũcingate, ningĩ Jesũ Kristo nake tũmũkumie. Nĩtũthiĩni ita anake aya, Jesũ mwene nĩwe ũgũtũtwara. Kei tũhoe o tũrũgamĩte. Ngai mwene hinya wothe, mĩaraho ĩno mĩega nĩ tũrenda gũkwambaria na gũkũgoca, ona twanĩrĩre na tũnua twitũ Mwathani Ngai witũ atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ wagĩrĩire gũtĩo, kwambarario, ona kũnenehio, ona gũthathaiyo o tiga we wiki. We nĩwe wombire thĩ ĩno Mwathani Ngai witũ na ũkĩmĩtambũrũkia, ona kũrĩa Mwathani kũrĩ hitho mũno Mwathani gũtuĩkaga nĩwe wambire mũthingi Ngai witũ gũtirĩ mũndũ ũkũĩ. Na mũthamaki wa thamaki wathani niwe ũtwĩtĩte mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩgetha tũke na tũingĩre ihingo-inĩ ciaku na ngatho ona gũkũinĩra kũingĩ, na nĩgetha mũthamaki wa thamaki ũtuĩke wa gũtuohora kuma ũkombo-inĩ ũrĩa tũngĩkorwo tuohekete thĩinĩ waguo, na ningĩ ũthiĩ na mbere na gũtũruta wendi waku Mwathani na matanya maku igũrũ ritũ. Gĩtũmi gĩa tũke gũkũ Mwathani nĩ tondũ twĩna magongona marĩ ngoro-inĩ citũ Ngai, na nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe Mwathani tũĩ atĩ nĩ wamũkagĩra magongona na nĩ kũrĩ mangĩ ũregaga Ngai. No ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩruta ũhoro wa gũkũinĩra Jehova, nĩ tũkwenda magongona maitũ Mwathani matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩkĩka na ma kwamũkĩrĩkĩka nĩwe mũthamaki wa thamaki. Rĩu kĩaranĩria na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mĩaraho Jehova, hũthĩra ta kwenda gwaku Mwathani Ngai, na kĩo kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ hinya Jehova gĩtuĩke gĩa kũgĩa handũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, na no ũndũ wa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho, amen. Na tuikare thĩ. Nĩngwenda kuga marĩtwa makwa kana rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Samuel Njuguna wa Kĩragũ. Nĩ honokete mĩaraho ĩno mĩega na ngakenera Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake ona tha ciake na wendo wake mũingĩ mũno igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wakwa. Ndĩ ũmwe wa the Melody Men na tũkoragwo kũndũ gwĩtagwo New Nairobi East Presbytery thĩinĩ wa Tumaini Parish na congregation imwe ya iria tumĩte ĩtagwo Mwĩhoko. Mwathani twarogocwo. Na tũtirĩ mwĩhoko ya Gĩthũrai, twĩ mwĩhoko ya mwĩhoko ya Utawala. Na ngakenera Ngai nĩ tondũ wa mweke wa gũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũrĩ arata na mũndũ gwĩtwo Reverend Githiora, na tũgakorwo nĩ tũtwaranĩte rũgendo rũraihu
na nĩ tondũ wa wĩra ũyũ mwega wa Ngai. Nĩ ngũgĩkena nĩ tondũ wa mweke ũyũ na njuge atĩ ndĩ mũhonoku, ndĩ na family. Nĩ ndĩrona my sister wĩ harĩa mũthomaga nake, na nĩ njũĩ inyuĩ nĩ mũmũĩ na marĩtwa maingĩ, no niĩ ndĩmũĩ wa Ngũi wa nyina Kagũre. Mũtikiuge arathimwo. Bwana Yesu asifiwe. Tumĩte itũũra rĩmwe, so nĩ my sister, na tukagatha Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani gũtuonania mũthenya wa ũmũthĩ. Thimu itũ mũthenya wa ũmũthĩ o ũrĩa tũĩ na ta ũrĩa thiĩte na mbere, na nĩ ngũhoya thiĩ na mbere na gwĩkĩrwo handũ-inĩ harĩa, nĩ atĩ twanĩrĩre Jehova, twanĩrĩre Mwathani, ithuĩ andũ othe a thĩ, tũcoke tũmũkũngũie tukimenyaga niwe ũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani twarogocwo. Na nĩ ngwenda kũririkania ũmwe witũ wĩũkĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ, na ndarora ndĩrona andũ aingĩ arĩa megũkũ mena karoho ka ũini, na nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwenda twaranĩrie mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ nĩgetha Mwathani atũteithie igũrũ rĩgiĩ magongona maitũ matuĩke ma kwamũkĩrĩka. Na nĩ wega kwĩyũragia rĩrĩa rĩothe twaingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai. Igongona ritũ nĩ wega kwĩyũragia kana nĩ rĩkwamũkĩrĩkĩka nĩ Ngai. Nĩ tondũ tũrĩ aini kana tũrĩ andũ arĩa mokaga gũkũ tũgatongorio nĩ andũ arĩa angĩ mainithagia na ithuĩ tũkamũkĩra rwĩmbo, nĩ wega kwĩyũragia atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndaina rwĩmbo-rĩ, rwĩmbo rũrũ nĩ rwamũkĩrĩka mũciĩ wa matu-inĩ kana no haha ndĩrainĩra. Mwathani twarogocwo. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo mwandĩki wa thaburi akiuga atĩrĩrĩ, anĩrĩrai Jehova na gĩkeno inyuĩ andũ othe a thĩ. Agĩthiĩ na mbere akĩmera atĩa? Thathaiyai Mwathani tondũ nĩkĩ mũcanjamũkĩte, ũkai mbere yake mũkĩinaga mũkenete. Nĩ ndĩrenda tũtwarane na mũndũ wa IT atĩ thathaiyai Mwathani mũcanjamũkĩte, ũkai mbere yake mũkĩinaga mũkenete. And so nĩ wega kũmenya rĩrĩa twaingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai na tũgĩa na mweke wa kũrutĩra Ngai igongona rĩgiĩ kũina, nĩ kũrĩ na matanya agĩaga namo igũrũ rĩitũ. Mwathani twarogocwo. And so niendaga tũmũinĩre na niendaga rwĩmbo rũrĩa tũkũmũgoca naruo na tũkũmũinĩra naruo rũtuĩke rwa gũkinya ihingo-inĩ ciake rũrĩ na mũtararĩko mwega. Mwathani twarogocwo. And so the reason as to why tũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai na mũthenya ta wa ũmũthĩ tũkĩte nĩgetha twĩririkanie ũhoro wĩgiĩ ũini, na nĩgetha tũrore na tuone atĩrĩrĩ atĩ Mwathani nake rĩ nĩ athathayagio na nĩ ambararagio igũrũ, na nĩ kũrĩ na arĩa ethurĩire na eyamũrĩire mamũgocaga na mamũkũngũyagia mahinda me mothe. And so twamenya ũguo rĩ, tũkaigua kwenda kũhĩahĩa na ithuĩ na kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩinĩra Jehova, tondũ nĩ tũinaga maita maingĩ rĩ, tondũ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũina rĩ, nĩ atĩa tũngĩinĩra Jehova namo magongona maitũ ma ũini makamũkĩrĩka nĩ Ngai. Mwathani twarogocwo. Nĩ kũrĩ handũ tũgwarĩtie ũhoro wa thĩinĩ wa Amos 5. Amos 5 kwambĩrĩria 21 tũngĩkĩrĩrwo harĩa nĩ wega. Kwambĩrĩria mũhari wa 21. Na nĩ Mwathani waragia kũhĩtũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Amos. Thutha wa kũrora andũ nĩ maingĩraga ihingo-inĩ cia Ngai na makaingĩra na magongona na makaingĩra na makainĩra Ngai nyĩmbo. No Mwathani acũthĩrĩria nyĩmbo icio akauga atĩrĩrĩ, nĩ inegene ndĩraigua na ndirarĩa mũkĩra na ndĩraigua rĩrĩ mũtararĩko mũru. Mwathani twarogocwo. Ũngĩthiĩ hau kĩanda 23 no tuone ũrĩa harauga, ta thengeriai kĩrurumi kĩa nyĩmbo cianyu. Mwathani twarogocwo. Ũyũ nĩ Mwathani ũraria na arera andũ a Isiraeli o arĩa marerwo mamũinĩre nyĩmbo cia ũgoci, agakinya akamera atĩrĩ, ta thengeriai kĩrurumi kĩa nyĩmbo cianyu. So nĩ kuga atĩa? Mwathani nĩ akinya handũ ona atĩrĩ, tondũ ndĩmwĩtire mũke mũnyambararie na nyĩmbo rĩ, nĩ kũrĩ handũ igũkinya njage gũciamũkĩra. Mwathani twarogocwo. And so akienda kũmenda atĩrĩrĩ, thengeriai kĩrurumi kĩa nyĩmbo cianyu, nĩ amu inanda icio cianyu cia mũgeto ndingĩtĩkĩra kũigua mũgambo wacio. Mwathani twarogocwo. No ngĩrora thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo 2 King chapter 3 from verses 11, nĩ kũrĩ handũ yaragia nĩ gwenda kwaria ũhoro wa the instruments, nĩ tondũ nacio nĩ ikoragwo igĩplay a very great role thĩinĩ wa ũini. Na mũthenya ũmwe rĩ, nĩ kwagĩire na andũ megwĩtwo mũthamaki wa Juda wetagwo Jehoshaphat, na mũthamaki ũgwĩtwo mũriũ wa Ahab, na mũthamaki ũngĩ wa Edom, na nĩ kũrĩ handũ mendaga gũthiĩ mbara. No makĩenda gũthiĩ mbara rĩ, nĩ makinyire handũ makĩona atĩrĩ, tũtigũtobora thĩinĩ wa mbara ĩno, na makĩũrania atĩrĩrĩ, gũkũ thĩinĩ wa Isiraeli rĩ, nĩ gũkoragwo na mũnabii kana mũndũ wa Ngai. Mwathani twarogocwo. Na rĩrĩa meranire ũguo rĩ, gũkĩtuĩka atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũnabii wĩtagwo Elisha, na makiuga nĩ megũthiĩ kwa Elisha. Elisha rĩrĩa onire andũ aya rĩ,
akiuga nĩ tondũ wa Jehoshaphat rĩ nĩ ngũmũtuĩrĩria ũhoro kũrĩ Ngai. Reke hata paraphrase ũhoro ũcio nĩgetha ũhũthe. Amera ũguo rĩ agĩcoka akĩrwo atĩrĩ nĩ ndĩrenda tondũ nĩ ngũmũtuĩrĩria ũhoro kũrĩ Ngai rĩ akiuga areherwo mũhũri wa kĩnanda. Ndũnjĩrĩre ũcio ũngĩ mũhũri wa kĩnanda. Agĩtwo nigetha rĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ mũndũ gwĩtwo Elisha tondũ nĩ ndungata ya Ngai rĩ atuĩke wa gũtuĩria ũhoro kũrĩ Ngai. Na gũtainĩtwo rwĩmbo akĩhũra kĩnanda. Na Biblia yugaga atĩrĩ nĩ mũgũthiĩ gwĩthomera roho wa Ngai ũgĩikũrũka nake mũndũ gwĩtwo Elisha akĩheana ndũmĩrĩri kũrĩ athamaki acio mokĩte kũmũcerera. Mwathani twarogocwo. And so ndĩrenda kuga atĩa at the most important thing rĩrĩa tuoka nyũmba-inĩ ya Ngai kũinĩra Ngai nĩ wega gwĩthuthuragia na kwĩyũragia atĩrĩrĩ ũgoci ũrĩa ndĩraruta rĩ nĩ ũkwamũkĩrĩka nĩ Ngai. Mwathani twarogocwo. And so twathiĩ the second reading nĩ tondũ wa ndĩramenya mahinda maitũ ũrĩa mahana. Twathiĩ the second readings nĩ tũrona mũndũ gwĩtwo Johana akĩandĩka ũguũrio ũrĩa onire thĩinĩ wa mũciĩ wa matu-inĩ. Na maũndũ marĩa arandĩka na arĩkia kũiyũkia buku ciũmbe icio 4 irĩ muoyo na thuru icio 20 nao ana makĩgũithia thĩ harĩ ũcio gatũrũme. Neke heana na paraphrase ũhoro ũyũ na kuga atĩrĩrĩ nĩgetha gũkinyĩrĩre hau rĩ mũndũ gwĩtwo igũrũ nĩ kwakinyĩte handũ gũkorania atĩrĩrĩ kwĩna the seal na kana nĩ kwarĩ na ũrĩa mũndũ akoragwo na the will andĩkĩte will yake na nĩ kũrĩ na ũrĩa akoragwo augĩte no ngĩmĩtumũra nigetha athomere rĩngĩ family yake auge ũrĩa yuge aheane ndũmĩrĩri ũrĩa kwenda. And so nakuo matu-inĩ rĩ nĩ kũrĩ na seal kana thiri ciarĩ handũ ciandĩkĩtwo na gũgĩkinya gũkĩũrania atĩrĩrĩ no ngĩcihingũra. Mwathani twarogocwo. But the reason as to why kuonanagio no ngĩcihingũra rĩ nĩ kũrĩ na ũndũ ũguũrio ũmwe Mwathani endaga kũmenyeke kũrĩ mũndũ gwĩtwo Johana. One thing nĩ atĩ andũ nĩ marĩ na guoya mũno nĩ tondũ wa the Roman government. Na rĩu mũndũ gwĩtwo Yohana kana Johana hĩndĩ ĩno araheo guũrio ũyũ rĩ araheo guũrio nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe amenyithia atĩ Jesũ ũrĩa wakuire rĩ atĩ nĩ arĩkĩtie kũhotana na akamũkĩrĩkĩka mũciĩ wa matu-inĩ na nĩgetha nao magĩe na ũcamba wa gũthiĩ na mbere na kũmũtungatĩra. Mwathani twarogocwo. And so the reason as to why maũndũ maya mothe tũramona nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ igũrũ nĩ kũrĩ ũrĩa kwambararagio Ngai na ithuĩ tũrĩ gũkũ thĩ rĩ twĩna mweke wa kwambararia Ngai na kũmũthaitha amũkagĩre magongona maitũ. Mwathani twarogocwo. And so tũngĩrora thĩinĩ wa Amosi ĩyo rĩ iratũririkania ũndũ ũmwe kana tũngĩrora ũhoro wa mũndũ gwĩtwo mũndũ ũrĩa wetwo wa kũhũra kĩnanda rĩ iratũririkania ũndũ ũmwe atĩ nĩ wega kũroraga na ithuĩ rĩ nĩ atĩa nyĩmbo citũ nĩ atĩa gũkũngũiya gwitũ kũngĩtĩkĩrĩkĩka nĩ Ngai. Mwathani twarogocwo. Kwenda kũheana karũgamo kamwe ka mũndũ warĩ bishop of a certain church na nĩ kwarĩ na festival teno harĩrĩirio mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩrĩa festival yaharĩririo rĩ mũthuri ũyũ nĩ kana bishop ũyũ nĩ akinyire handũ akĩrĩrĩra Ngai mũno na akĩhoya Ngai mũno nĩgetha atuĩke wa kuonithio nĩ Mwathani ũrĩa gũgakorwo mũthenya wa festival. Na mũthenya ũmwe rĩ akĩhoya rĩ Ngai akĩmuoyũkia na roho wake na akĩmuonia ũrĩa gũgakorwo mũthenya wa festival na akĩona kwaya ciothe nĩ irũrũnganire na nĩ kũina iraina. No agĩkinya handũ akĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ tondũ kũrainwo nĩ kwaya icio ciothe rĩ na nĩ kwaya cina andũ makĩria ma 15 16 nĩkĩ kĩratũma njigue mĩgambo ya andũ erĩ kana atatũ. Mwathani twarogocwo. Nĩ akinya handũ rĩu main conversation na Ngai. He is in a trance. Na nĩ makinya handũ kwaranĩria na Ngai akĩũria Ngai atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma atĩrĩrĩ ũmũthĩ kwĩna festival ũmũthĩ kwĩna worship experience ũmũthĩ kwĩna extravaganza thĩinĩ wa kanitha witũ no ndarora rĩ kana ndathikĩrĩria rĩ ndĩraigua mĩgambo ya andũ erĩ kana atatũ na irihari andũ othe nĩ maraina. Mwathani twarogocwo. Nake Ngai akĩmũcokeria kana mũraika ũrĩa wamũteithagĩrĩria thĩinĩ wa ũndũ ũcio akĩmũcokeria atĩrĩrĩ tondũ ahana ta mũndũ ũkinyĩtio igũrũ kũrĩ Ngai akĩrwo atĩrĩrĩ gũkũ gũkinyaga thauti o cia andũ arĩa mainaga nama na roho. Mwathani twarogocwo. Ndũnjĩrĩre ũcio gũkinyaga thauti irĩkũ cia andũ arĩa mainaga nama nake na roho. Mwathani twarogocwo. And so nikio kuona Jesũ rĩrĩa aratũngana na andũ agakinya andũ kũmera atĩrĩ thĩinĩ wa Johana 4 mũhari wa 21 to 24 hau atĩ ihinda nĩ rĩrakinya rĩrĩa andũ arĩa marĩ akwa makagocaga nama na roho. Mwathani twarogocwo. And so rĩrĩa rĩothe tuoka gũthathaiya na tuoka kwambararia Ngai nĩ wega kwĩyũragia na gwĩthuthuragia na kwĩyũria atĩrĩrĩ kana nyĩmbo citũ
nĩ ikwamũkĩrĩka nĩ Ngai. Angĩkorwo thĩinĩ wa Amos 5 chapter 5:21 nĩ ĩraria ũhoro wa inegene-rĩ, it is also good to evaluate ourselves and to see whether kana nyĩmbo citũ nĩ ciamũkĩrĩkaga nĩ Ngai. Mwathani twarogocwo. Na angĩkorwo Ngai nĩ araguũrĩria mũndũ ta ũcio na akamũmenyithia na akĩandĩka such a book nĩgetha atuĩke wa kũguũrĩria andũ arĩa angĩ atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ nyĩmbo ciamũkĩrĩkaga, nĩ kũrĩ andũ ũgoci wao kinyagĩra Ngai, na nĩ kũrĩ ũngĩ ũtakinyagĩra Ngai. Mwathani twarogocwo. Nĩ ngwenda kwaria maũndũ manini tondũ twĩna examples cia nyĩmbo cianainwo. Rĩmwe andũ a Isiraeli nĩ makinyia andũ makĩrwo nĩ andũ thĩinĩ wa Babylon, kaĩ mũtangĩitũinĩra nyĩmbo iria mwainagĩra kũĩ Ngai wanyu? Nao makĩmwĩra atĩa, twahota atĩa kũmũinĩra tũrĩ ngombo. And we know the song, hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli tutigũthiĩ handũ hau. No tũngĩrora thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Paulo na Silas, there came a time maikirio njera. No mũthĩ ũyũ no tũkorwo tũtarĩ njera-inĩ physical, but no tũkorwo rĩngĩ twĩ spiritually, twĩ in captivity spiritually. Na no wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, hihi nyĩmbo citũ angĩkorwo no ikorwo imũtararĩko mwega harĩ Ngai-rĩ, no citũkũre ũkombo-inĩ. Mwathani twarogocwo. And so nĩ wega kũmenya atĩ the importance ya nyĩmbo citũ na nĩgetha ciamũkĩrĩkage nĩ Ngai. Mwathani twarogocwo. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Daudi na wone the importance ya nyĩmbo. Daudi mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ anyitagwo nĩ roho mũru, no gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩahotire gũkiria maroho macio moru, no rĩrĩa kwainwo nyĩmbo nĩ Daudi nĩ ciamũkĩrĩkaga nĩ Ngai. Na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, nĩgetha Daudi etwo nĩ kũũranio kuoranirie atĩrĩrĩ, tũngĩka atĩa igũrũ rĩgiĩ mũndũ gũgĩtuĩka nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo na roho mwega. Ndũnjĩrĩre cio ũngĩ ũkoragwo na roho mwega, na rĩrĩa inaga kana rĩrĩa ahũraga kĩnanda gĩake kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, ngoma ciothe no kũhorera ciahoreraga. Mwathani twarogocwo. And so we can see the importance of singing, na to kũina tu, ta kũina tũrĩ thĩinĩ wa roho, nĩgetha nyĩmbo citũ ciamũkĩrĩkĩke nĩ Ngai. Mwathani twarogocwo. Ngwenda kwaria maũndũ marĩa tũkwarĩtie, na nĩ ngwenda kũmarĩrĩria na kaũritũ hanini, na ngenda kũmaria nĩ ngwenda kuga atĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe Mwathani abataraga nĩgetha tũmũinĩre, na nĩgetha igongona rĩa nyĩmbo citũ cituĩke cia kwagĩrĩra. Njugaga atĩrĩrĩ, we always practice on Friday as melody men. Maybe the choir thĩinĩ wa PCA Mebre nĩ kũrĩ mũthenya ũrĩa mũpracticaga. The same to the praise in worship, nĩ kũrĩ na mũthenya ũrĩa mũpracticaga, na nĩ mũkaga na mũpractice wega mũno. No nĩ wega atĩrĩrĩ, thutha wa gũpractice ona kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa the dressing code, no wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, nayo ngoro yakwa-rĩ ĩhana atĩa ngĩthiĩ kũmũinĩra. Mwathani twarogocwo. Ndũnjĩrĩre ũcio ũngĩ, ona ũngĩgema ũgemere kũ, ndũmwĩre ũguo, ona ũngĩgema ũgemere kũ, ngoro nĩ na bata mũno kũgema gũkĩra na igũrũ. Mwathani twarogocwo. And this is the truth of the matter. Nĩ wega kuga ũguo atĩ ũguo nĩguo ũguo nĩguo kũrĩ. Na nĩ ũkwenda kũmwĩra atĩ Daudi nĩ ũmwe wa andũ arĩa mainagĩra Ngai, na nĩ kũrĩ mũthenya ũmwe Daudi ona arĩ mũthamaki ainĩire Ngai nginya nguo ciake ikĩohoka, to a point mũtumia ũrĩa ahetwo kuma gwa Saũlũ wetagwo Michal akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũngĩigua thoni ũkĩina mbere na ũkĩguũria nguo mbere ya atumia na mbere ya andũ arĩa angĩ. Mwathani twarogocwo. No tondũ Daudi nĩ akũranĩte Ngai nũ, na imagine kũhĩtũkĩra kiugo kĩu mũtumia ũcio agĩtua atĩ ndakanagĩa mwana nĩ tondũ wa kuga ũguo. Go and read in 2 Samuel. Mwathani twarogocwo. Nĩ tondũ wa kũnyũrũria hau ndungata ya Ngai. Daudi arĩ mũthamaki. You can imagine, Daudi arĩ mũthamaki, but he knew very well ndainĩra Ngai nĩwe ũsustainĩte nginya haha. Na nĩkĩonaga Daudi Ngai akĩmũrutĩra ũira na akauga atĩrĩrĩ, I have found a man after my own heart. Tondũ Daudi, njugaga there are 4 giants Daudi ahotire gũconquer. The first giant was the bears, the lions. The third giant was Goliath. Na the fourth giant ĩrĩa yatũmire ngoro yake ĩtũũre ĩtheru nĩ kĩndũ gĩtagwo forgiveness. Mwathani twarogocwo. Tondũ nĩ amenyete ingĩina na rũrĩmĩ, ingĩina na mũgambo mwega, ingĩhota kũthondeka sauti yakwa, ngoro yakwa ĩkorwo ĩkũnene na Ngai, ngoro yakwa ĩkorwo ĩna malice na bitterness, mũgambo wakwa ndũngĩkinyĩra Ngai. Mwathani twarogocwo. And so nikio Daudi aratũruta ũndũ mwega gũtũririkania atĩrĩrĩ, that a joyful noise must flow from a contrite heart. Mwathani twarogocwo. Ndũnjĩrĩre ũcio ũngĩ, no nginya ngoro yaku ĩkorwo ĩthuthĩku. Bwana Yesu asifiwe. Tarorai mũndũ tũinagĩra nyĩmbo ĩtagwo Philip Kimani. Ainaga rwĩmbo rũmwe akauga atĩrĩrĩ, he rwĩmbo oigaga
Nejoyate niwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio nĩmo. Tuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere othe. And so nigetha nyĩmbo citũ, nigetha tũtikamũinĩre ikinya irĩ inegene, Ngai arenda ũndũ ũmwe, that they must flow from a contrite heart. Bwana Yesu asifiwe. Ndũnjĩrĩrie ũcio ũngĩ, ngoro yaku no nginya ĩkorwo ĩ broken, ĩkorwo ĩ crushed, nigetha ĩhote gũthathaiya Ngai. Mwathani witũ arogocwo. Mũini ũngĩ akiuga nĩngũgana mawĩko maku, nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ũkumagio igũrũ na thĩ, wendo waku nĩ ũmakĩtie, ũkagegia ngoro yakwa, na nĩkĩo niĩ ngũkũinĩra, ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo. Rĩrĩa mũndũ wothe arenda kũrutĩra Ngai igongona, ambaga akeyaga na akamenya atĩrĩrĩ, Ngai niwe mwene indo ciothe, Ngai niwe mwene maũndũ mothe, and so nigetha amũkĩra igongona rĩakwa, no nginya ngoro yakwa ĩthuthĩke, na no nginya ngoro yakwa ĩhenjeke. Mwathani witũ arogocwo. Daudi akiuga atĩrĩrĩ, nyũmbĩra ngoro njerũ, nyũmbĩra ngoro theru. And so nigetha na ithuĩ, a joyful noise must flow from a clean heart. Ndũnjĩrĩrie ũcio ũngĩ, ngoro theru. Nĩ tondũ rĩmwe nĩ tũkoragwo tũtitikĩte ta ini, nĩ tũkoragwo tũtitikĩte ta andũ a Ngai, niĩ ngĩũka kũhunjia ngakorwo nĩ nditikanĩtie maũndũ maingĩ. So ngĩũka kũinĩra Ngai kana ngĩũka kũrutĩra Ngai igongona, marĩ tingĩamũkĩrĩgĩka, to ngoro yakwa ĩiyũire gĩko. Mwathani witũ arogocwo. Nakĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ thĩinĩ wa Hebrews 4, I think verses 12, atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩhotaga kana is a double-edged sword, na nĩ kĩhotaga gũpenya thĩinĩ wa ngoro citũ, gĩkagayũkania nyama na mahĩndĩ na indo ciothe thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, na gĩkamenya nĩkĩ tũrathugunda thĩinĩ wa ngoro citũ. And so Ngai ndambaga kũrora kĩrĩa kĩrauma mĩromo-inĩ, ambaga kũrora kĩrĩa kĩrauma ngoro. Bwana Yesu asifiwe. Na nikio kuona thĩinĩ wa Isaia 29 and verses 13, Ngai arauga atĩrĩrĩ, andũ aya manjethaga na mĩromo, no ngoro ciao cirĩ kũraya na niĩ. And so nigetha tũhote kũrutĩra Ngai rwĩmbo rwega na rũburo wega, no nginya ngoro citũ ikorwo irĩ theru. Ndũnjĩrĩrie ũcio ũngĩ, ngoro citũ ikorwo irĩ theru. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo 12, I think 36, that in the abundance of the heart the mouth speaketh. So kĩrĩa kĩingĩ ngoro nĩkĩo kanua gĩgwĩka atĩa? Gĩtaria. And so nigetha tũrutĩre Mwathani igongona itheru na igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka, no nginya tũkorwo na ngoro theru. Mwathani witũ arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ wega kũmenya atĩ ithuĩ tũrĩ aini na ithuĩ arĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai na tũgatuĩka andũ a Ngai, we are called vessels of honor. Na nigetha ũtuĩke a vessels of honor, there are 3 stages. You must cleanse yourself, you must sanctify yourself, you must also purify yourself. Written in 2 Timothy chapter 2 verses 20, goikũrũka atĩ nigetha ithuĩ tũtuĩke ciũmbe cia goro kana indo cia goro cia gũthingata Ngai na cia kũinĩra Ngai, we must be vessels of honor. Na no nginya tũgerere process yo purification, cleansing and sanctification. Mwathani witũ arogocwo. Nigetha ũinĩre Ngai, nigetha rwĩmbo rwaku rwamũkĩrĩkĩke, you must be willing. Mwathani witũ arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ hihi moka rĩngĩ nigetha magoce Ngai, nĩ gũtindĩkĩrĩrio mekire atĩa? Matindĩkĩrĩirio. No nigetha ũgoci wa mbarare kũrĩ Ngai no tuĩke mũgambo na mũtararĩko mwega kũrĩ Ngai, na nigetha ũkuohore kuma mĩnyororo-inĩ ĩrĩa ũngĩkorwo thĩinĩ wayo, na menyo nginya ũkorwo wĩ mũndũ very willing, mũndũ wa kwĩhotha na mũndũ wa kwĩrutĩra. Mwathani witũ arogocwo. The other thing is a humbled heart. Tarorai athuri arĩa 24, they are very close to God. Andũ aya nĩ makoragwo na ngobia ciao, but they don't face God. Nĩ tondũ nĩ mamenyaga who he is. And therefore ũndũ ũrĩa mekaga makinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai nĩ kũgwa magwaga thĩ.
matekwenda kumenya makinyete hau ni gikiro kiriko. Na no wega kumenya atiriri ona shaitani ari part yo nduriku yo nducio. But because of pride akiaga humility. Mwathani twarogocwo. Na ni tondu ni ndamia hii mwalimu wako eno akora kiigwa na alimu ari angi na andu ari angi. Ni kuri kindu kimwe, if you are not ndungituika corrected, then you are proud. Nduri mundu ki humble. Agikorwo ni ndingituika corrected, then I am not humble. Na koguo ri no njage gukinya igongona mbere ya Ngai riri riega. Undu wa mwisho is a cleansed tongue. Ugithoma thiini wa James 3, I think from verses 1, ni aragia atiri rurimi ni kega kanini. Ndunjirire ciongi rurimi ni kega kanini. Ona mwana ogano ngumwira rurimi ni kega kanini. And therefore Biblia yoragia atiriri, kungihoteka atia githima kimwe kiume mai mega na kiume mai maruru. Na riu nigetha twote kuruta igongona ritu tondu nirio turathi kuruta mathaa maya mangire, turerwo atiriri no nginya rurimi rwitu rukorwo ruri theru. Mundu gwetwa Isaia thiini wa Isaia 6 from verse 7 ni aragia uhoro wa Isaia akiona iguru ria hinguka. Na rĩrĩa igũrũ rĩa hingũkire, ona ũrĩa Mwathani arathathaio, ona ũrĩa ciũmbe inya irĩ muoyo irathathaia Ngai kiuga gũthera niwe, akiona we ndagĩrĩire, akiuga mĩromo yakwa rĩ nĩ yaragia matũhũhũ, mĩromo yakwa rĩ nĩ yaragia maũndũ matarĩ kĩene. So akĩigua atĩrĩrĩ, I don't deserve, I am not qualified kwambararia Ngai. Nake Mwathani nĩ mwĩhokeku, akĩmũtũmĩra mũraika na ikara nigetha rũrĩmĩ rwake, nigetha mĩromo yake ituike ya guthera. Mwathani twarogocwo. So ni wega kwiyuria atiriri muthenya wa umuthi, tondu ni ndirenda kurutira Ngai igongona ri, tondu ni ndirenda kuinira Ngai nyimbo ri cia kumwambararia na cia kumugoca ri, na ruo rurimi rwakwa kiumia giki ri ndiruhuthirite atia. Mwathani twarogocwo. Ndunjirire cio racunga mwire atiriri rurimi rwaku wiki no ri uhuthirite atia. Bwana Yesu asifiwe. Na ni wega gwithuthuria na nigetha riri twarutira Ngai igongona rikamukirikika niwe. Mwathani twarogocwo. Twarutira Ngai igongona rigeka atia ritikirikika niwe. Na riu ni tondu wa undu ucio ngwenda tukire na iguru twina mweke wa guthie mbere ya Ngai na kumwira atiriri Mwathani ni turenda kwihaririria ni tondu wa igongona turenda gukurutira miaraho ya umuthi. Mwathani ni turenda kwihaririria nigetha wa matuko meguka tuture tukurutagira igongona riri muoyo. Mwathani twarogocwo. Tukiina rwimbo ruru ati wagiriire uthie mbere ya Ngai wire Ngai atiriri muthenya wa umuthi ni ndakurana rurimi rwakwa Mwathani ri ti rutheru mbere yaku, rurimi rwakwa Mwathani ri ni ndiruhakite ndoro iguru rigi kwaria, tondu Mwathani aroria atiriri thiini wa Jakubu, kungihoteka atia githima kimwe kiume mai mega na kiume marui wagereire mwatha wagereire mwatha twina mweke o mundu na rita riake wa guthie mbere ya Ngai na kumuthaitha ati mahinda maingi ni ngoretwo ngikurutira igongona Ngai
na otoria kiugo giaku kiugaga andu akwa moraga ni undu wa kwaga umenyo ni ndetaukwo na ni ndemenya miaraho ino miega na tondu mwathani ni ngirie gukurutira igongona ni ngwenda kuruta igongona riri muoyo nigetha thiini wa minyororo ira ingikorwo ndi thiini wayo utuike wa kunjohora nigetha thiini wa ruo ruria ingikorwo ndi thiini waruo nduike wa kuohoka niwe nigetha ngikorwo mugambo wakwa ndukinyaga iguru matu-ini utuike wa gukinya miaraho ino ya umuthi ni wega kurerera Ngai na kumwira atiriri miaka miingi ni njiguite ukirathima andu aria angi no na nie mwathani ni ngwenda undathime na unjohorithie miaraho ino ya umuthi we waririkanire Daudi uria wathuthikaga mbere yaku we wathondekire mundu gwitwo Isaia rurimi rwake muthamaki mwega niwe turakuhoya hwaini wa umuthi na miaraho ya umuthi utherie ngoro citu nigetha tukigurutira igongona ria muthenya uyu wa umuthi na ria hwaini wa umuthi rituike mutarariko mwega. We can be good in focus, we can be prepared so much, but Lord Jesus Christ, what you need from us is a heart that is clean, is a willing heart, is a harbored nature, is a cleansed tongue. And God, you says that such a broken person you cannot abandon. Na nikio Daudi ona amenyete ni mwihia muno, amenyete agireire guka na ng'ombe na ndurume mbere yaku, akiuga guka na ngoro thuthiku, na agikwira ngoro thuthiku Ngai we ndungimiraga. Na ni undu ucio miaraho ino mwega tunataka kukutolea ibada, na Bwana katika hii ibada tunaomba ikawe manukato mazuri mbele zako. Wale wamefungwa gereza ambazo Bwana mabwana hata wajitambui na wajijui wakapate kufunguliwa Bwana mabwana. Wengine Bwana wa mabwana wamezingirwa na mambo na otolea Jehoshaphat atogoririe andu thiini wa nyimbo thigo na bara igituika cia kuhotanwo. The same case unto us, O dear Lord. Ni kuri na bara cirugamitio thiini wa miturire itu. And Lord, the only victory tungigia nayo ni gukoinira nyimbo cio goci tuigire hingo-ini ciaku na ngatho regardless ya mathina maria tungikorwo thiini wamo. Mundu gwetwa Paulo na Silas makimenya yes, we are chained, but we know our God and we know our Redeemer. Riria Israeli merirwo maigure matingiota kuinira Ngai wao mari ukombo-ini, no riria roho wa Ngai waharurukire, Paulo na Sila makiuga undu umwe, ni tukuinira Ngai witu ona turi thiini wa kioho giki twi thiini wakio, nake Ngai akimohorithia. Na ithuĩ muthenya wa umuthi ndirenda kwanĩrĩra na kuga atĩrĩrĩ, igongona ritũ rĩa hwainĩ wa umuthi ta ũrĩa Thaburi 20 yugaga nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Thaburi 23 nĩ yũragia Thaburi 24 nĩ yũragia atĩrĩ, no ngĩota kũrũgama mbere yakwa no mũndũ ũrĩa mũtheru moko na no mũndũ ũrĩa mũtheru ngoro. And therefore today nĩ tũĩ ũndũ ũmwe, kũhĩtũkĩra kũigua kiugo kĩa Ngai na gwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai nĩ twatherio na magongona maitũ na nyĩmbo citũ tukĩinĩra Ngai na ndũhiũ na ndoco. Magongona maitũ nĩ megwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Twahoya na tuge amen. Tuhorere Ngai ruhi. Thengio muhunjia wa muthenya wa umuthi ni kwirekereria Ngai akuhuthira na njira ya magegania haitu ni ciugo cio cigie ngoro-ini citu, na niguo Ngai amukagire magongona maitu. Ihinda riri gwita Elder Muigai ndiposa tupeleke turutire Ngai heo citu. Turiarathime ni kiugo na njira nene. Ngai ni atwendete na ni endaga nginya tumugocithie na nginya
ona thauti citũ ciũke kũrĩ we na mũtararĩko mwega. Kuona tũkĩruta kĩrĩa tũkũruta, tũkarutaga ona tũĩ atĩ no sacrifice tũrarutĩra Ngai, o tũrĩa tũrerwo tũkinya kũina gwitũ gũkorwo nĩ gwa kũgocithia Ngai. Rekei tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhotha. Kĩrĩa mũndũ areheire nyũmba ya Ngai, nyita na guoko nĩgetha tũhoe hamwe. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ tũgũcokia ngatho na tuge nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũrathimĩte na indo nyingĩ Ngai witũ mawĩra-inĩ maitũ, ũmatho-inĩ witũ, ona biacara-inĩ citũ Ngai mawĩra-inĩ nĩ ũtũhete na nĩ tũrehaga nyũmba-inĩ yaku nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere. Tũkũhoya ũmũthĩ atĩ wamũkĩre kĩrĩa tũrehete kũrĩ we, kĩroka kũrĩ we ta igongona rĩega rĩna mũtararĩko mwega, na kĩrotuĩka gĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩgetha tũtuĩke a kũgaya kĩrathimo kuma kũrĩ we Ngai witũ. Reke tũgaye kĩrathimo ona tũkĩruta mawĩra mangĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ Ngai, ũtũhe thayũ, meciria-inĩ maitũ Ngai ũtũhe thayũ, ona mĩbango-inĩ itũ Mwathani ũtũthiĩ mbere nĩgetha tuĩke a kũgacĩra. Tũtingĩhota Mwathani kũrehe even enough nĩ tondũ wa mawĩko maku nĩ manene mũno mũtũrĩre-inĩ witũ. Nĩ ũcio Ngai ciamũkĩre no cirathime rĩtwa Jesũ Kristo Mwathani twana twetĩkia. Amen. No tũgĩe na deacons moke haha nĩgetha tuĩke na arua. Ngwĩciria praise and worship no mũgĩtũhe rwĩmbo rũu rwa hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli ndaigua nĩ rwagwetwo tukĩhotha. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria moinagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ũrĩ mũtũkenie. Ngai mũtoĩ, Ngai mũtoĩ, Ngai witũ mũtimo wema, Ngai mũtoĩ ũrĩa tariĩ, Ngai witũ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona. Rũgamai na igũrũ. Twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Ngai mũtoĩ, Ngai mũtoĩ, Ngai witũ mũtimo wema, Ngai mũtoĩ ũrĩa tariĩ, Ngai witũ nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo. Twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Ngai amũrathime, mũgĩe na kiumia kĩega. Ihinda rĩrĩ tũkũrũgama tuge the grace. Wega wa Mwathani witũ Jesũ
Nitwakinya mwisho wa githomo gĩa kerĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Jennifer Wangui wa Mũirũrĩ, na ihinda rĩrĩ nĩ welcome chair lady wa Women's Guild nĩguo oke ahoere kĩrĩa kĩharĩirio nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ona wa mahinda mau atwarĩria na kiugo gĩake na nĩ atwarĩirie na agatũhũnia ngoro citũ. Njĩtagwo Elizabeth wa Irimũ wa Mburu, makĩria ũguo ngahonoka na ngendwo nĩ Mwathani, and by the grace of God nĩ niĩ chairperson wa Women's Guild, Membli Congregation and Membli Parish. Twĩna lunch tũkũrĩanĩra nĩguo tũcoke tũke session ĩyo ĩngĩ na tũkwaraha o Melody Men, ageni aitũ na kwaya na members aitũ othe, rumu ĩrĩa tũnyuĩrĩire breakfast. Mũtirameririkana harĩa thutha, nĩho tũgũthiĩ kwaya members nĩ mũkũmatongoria na members arĩa matakiuma ho, rumu ĩ harĩa thutha irathi-inĩ. No tũkũgera hau kitchen, irio nĩ harĩrĩrie, ũgaserve, ũkaingĩra kũu rumu ĩyo. And feel free. Na mwaigua no hau nja mũkwarahĩra hau ũguo nja, mũmenye itũra rĩrĩ, mwaranĩrie na mũmingo, mũtigagĩikare mũrĩ o aiki ũguo mũkire. Rĩtiguo? Make sure you network na tũkĩmenyane na tũkwarahĩra na hau. Our elders and our guest preacher tũkũingĩra vestry na ageni a mũtungatĩri, please join them. Mũkũma join vestry, kũu nĩkuo mũgũcabĩrwo. Nĩ tũgũkorwo na fellowship njega na nĩguo twehe ndagĩka tũtigagĩikare mũno nĩguo tũcoke session ĩyo ĩngĩ. Mwathani agocwo. Rekei tũcokie ngatho. Twagũtĩĩa mũno Ngai mwene hinya wothe, we ũtũheaga indo ciothe njega, kuona nĩ watũheire mwana waku wa mũmwe, nĩ watũhe kiugo gĩaku Ngai, ona rĩu no ũtũrathimĩte na irio tũkũrĩanĩra Mwathani. Twaciamũkĩra na ngatho tũgĩgũthaitha Jehova Ngai tũgĩcirĩa. Jehova Ngai, reke tũkorwo na ihinda rĩega ona rĩa gũkũgocithia. Ngwatanĩro tũngĩgĩa nayo na tũkĩaria ona tũkĩrĩanagĩra Mwathani, tũmekũgocithie Ngai. Tũrathimĩre irio icio Mwathani twaciamũkĩra na ngatho. Tũkĩririkanaga ingĩ matarĩ kĩndũ mangĩrĩa kana manyue, Jehova we ũtũhete wĩna ũhoti, nĩ tondũ ndũnyihĩirwo no kũmakinyĩria wega waku Ngai. Ona ithuĩ Jehova ũtũme tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ acio matarĩ, tũtambũrũkie guoko tũmarathime. Twaciamũkĩra na ngatho tũgĩkũria tũrathimĩre, ona session ĩngĩ tũgũcoka. Jehova Ngai, Roho waku mũtheru atũtongorie maũndũ-inĩ mothe tũgwĩka. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Karibuni sana. Ihinda rĩrĩ ngũ request praise team ĩtũtongorie tũgĩcokia ibuku vestry. Yekutokoria Mwathani na